sought the Lord, and he answered me and delivered me from every fear. Those who look on him are radiant, they'll never be ashamed. Eu Gloria Elda Miriam Mwamba oe kidagi ke introduce our minister niguo tudie na bere nikahinda kega ga ku introduce mutungateri wito na nimumoe amwe anyu ni maramuririkana muno ni tondu ku hinde aturaga guku etagwo Dorcas Kamau na niwe oyo aturaga okaga guku kumhegea thi na muthuri wake Mr. Fantas Kamau. Mr. Kamau ni oyo cio muikaranitie nake hau na niwe umuthi uratutungata na nituracokia ngatho muno ni tondu ngai ni amuhete mahinda maguka guku uguo noguo njagereirwo ni kuga na nituracokia ngatho nituguthomerwo kiugo ihinda-ini riri na nigetha tuhote kuhe mutungatiri kahinda ga gututaurira kiugo kia ngai. Thank you. Arome nyanya muhari wa 31 nginya 39 tukiuge atia tondu wa maundu macio akoro ngai ari mwana witori no ungihota gutuma uthu ucio utaigana gucaira murio wake mweneri tiga o kumuruta amurutire ni undu witu ithuothe ri agituhete ucio angi kirega atia gututugaga na indo iria ingi ciothe atiriri andu aria ngai ethurire ri ni ungiona undu angi mathitakira githi ti ngai mumatui athingu no ungihota kumatua ehia githi ti Kristo Jesu wakuire ona makiria akiriukio oime kuri aria akuo na riu atuire guoko-ini kwa urio kwa ngai ona niwe ututhaithanagirira no unge tutigithukania na wendani wa Kristo anga ni kuona thina kana ni kwihirwo ni ruo kana ni kunyarirwo kana ni ng'aragu kana kwaga nguo kana ugwati kana ruhiu rwa njora ona uria handikitwo ri tutindaga tukiuragwo muthenya wothe ni undu waku tutuagwo ta indo ta igondu cia guthinjwo no riri ona tukionaga maundu macio mothe ri gutoria turi atoria o makiria ni undu wa ucio watwendire amu nindikitie kumenya muno ati ona kungituika ni uhoro wa gukua kana wa gutura muoyo ona kana aria araika kana monene mana kuu iguru ona kana maundu maria meho riu kana maria magoka ona kana mahinya o mariku gwata uraihu wa kuria guthiite na iguru muno kana uriku wa kuria guthiite
na thi muno ona kana kindu kingi o kiriku kya iria ciothe ciobirwo ri hatire ona kimwe kingi kahota ututigithukania na wendani wa Ngai o ucio we na Kristo Jesu mwathani witu kai arathime ciugo ciake ni tondu wa mwathani ni ndona muriega na ni ngendete muno ni tondu wa kumukoro ringi ritwa riakwa ni rigwetetwo njitagwo Dorcas wa Kamau kana Tafitha aria mangihuthirwo ni kunjita Tafitha ritwa riu ni rimwe mwathani agocwo njukiri umuthi na timu ino i haha yothe kinyaya murona makiona mbica kinyoro rahura ngita kinya mwanake uyu wi haha na muthuri ungi wi haria thutha acio the tukire kuma Nairobi kanitha wa PCA nigetha tuke tumugeithie ni mwageithika genete muno ni gucoka guku tondu kwi hindi ndamutungataga andu aria hihi mari kuo no Serina wi mwega Serina ari guku ona Maside where are you? You are there. Praise God. Yes, Masida was here and he understands many languages. He was an evangelist with the ACK Church. Na negoririkana o Kariuki nidiramuririkana ehe hau na Bernard yario hau eho ciongi. Waweru ni akire? No aroka. Nidatigete na umuthi ndamenya hana nduta na tuthomera kirikaniro wega muno na gikuyu. Na ona maitho no ekuonaga na twira ni ahunjagia o wawerwe haha ni ndamuririkana wawerwe ni wageithika ni timo tukatirio rari murata waku ni wadirikana ni wadirikana ni wawerwe ni wawerwe ni wakamau ni ndona na nidakena na nyambura ni okite o ni nyambura etagwatia sera wagesa mwathani agocwo riu umuthi murwa Ngai arokumio riu umuthi tukite nigetha tumenyane na andu angi na nitukenete nikumuona aria maroka na aria maikarire thi tene na nitukuigua kiugo kia Ngai na kiugo kiria ndirenda kwaria mahinda maya kegie wendo wa Ngai tumire kuria tumire Nairobi nigetha tuke guku ni tondu twina wendo wa Ngai na inyue twamukora mwena wendo wa Ngai ni tondu Ngai ni atwendete ithuothe wendo ucio wa Ngai ndukoragwo mihaka mundu mukuru no ahote gutwarana na mundu munini waweru mundu munini no ahote guthikiriria mundu mukuru ni undu wa wendo ucio wa Ngai na kwoguo njukite guku kumwira ati na gutwira ithuothe ati Ngai ni atwendete wendo wa Ngai ndukoragwo mihaka na niguo wendo uria witagwo agape na ni wendo utumaga ithuothe tuigue tuiganiire ta ciana cia Ngai muriaga ciana cia Ngai ithuothe twi ciana cia Ngai uria mukuru uria munini uria wina hinya uria urahota kuruga uria urahota kuigua ona uria utarahota kuigua uria mukuhi uria muraihu uria mutungu uria muceke ithuothe Ngai ni atwendete mwathani agocwo na ni tondu wa wendo ucio ni twathomerwo kiugo na kiugo kiu kiandikitwo ni mutumwo wa Jesu Kristo wetagwo Paulo na ni atwandikiire maundu mega muno na maundu macio ni ngienda twirute uria mangitutethia thiini wa muturire uyu na wendo ucio wa Ngai ndirari uhoro waguo ni wendo uria utari mihaka
wendo ũrĩa ũtarĩ mũhaka nĩguo wa werũ ndĩrageria kwaria ũhoro waguo nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai atwendete na maũndũ marĩa tũgĩaga namo nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Na maũndũ macio nĩ maingĩ. Andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai nĩ magĩaga na maũndũ maingĩ. Na angĩkorwo ithuĩ arĩa twendaga mũndũ tũkenda mũndũ nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ. Tarĩu ithuĩ nĩ twendete akũrũ aitũ na nĩkĩo tũkire gũkũ. Angĩkorwo ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũhotaga gwĩka na maũndũ mega ĩnake Ngai. Ngai nĩ atwendete mũno na nĩ atwĩkaga maũndũ maingĩ mũno. Thĩinĩ wa hau twathoma, no tuoe maũndũ maingĩ makoniĩ wendo wa Ngai. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai atwendete gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithania na wendo wa Ngai. Ithuothe tuge amen. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithania na wendo wa Ngai. Tigũkũra, aca. Tikũrwara, aca. Tikuona thĩna, aca. Tikwaga irio, aca. Tikwaga nguo cia kwĩhumba. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendo wa Ngai. Mwathani agocwo. Na kwoguo ithuothe hamwe na akũrũ aitũ, rekeni tũririkane atĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete. Oguo tũrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithania na wendo wake. Nothing can separate us from the love of God, which is in Christ Jesus. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithania na wendani wa Ngai ũcio wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Na kwoguo akũrũ aitũ, nĩ ngwenda mũririkane atĩ Ngai nĩ amwendete mũno. Na nĩkĩo amũhete kahinda gaka, nĩgetha tũikaranie hamwe, na nĩgetha tũmwĩre atĩ Ngai no amwendete. O harĩa mũrĩ, o ũrĩa mũikaraga, o ũrĩa mũikaranagia, o ũrĩa mwaranagĩria, o ũrĩa mũthikanagĩrĩria, Ngai nĩ amwendete. Amwanyu mwokire gũkũ mwĩna hinya, na rĩu nĩ mũraigua ta hinya ũrathira, no ona kũhana ũguo, Ngai no amwendete. Amwe mwokire gũkũ mũkĩhotaga kwĩhũrĩra nguo, no rĩu no mũremwo nĩ kwĩhũrĩra, no Ngai no amwendete. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithania na wendo wa Ngai ũcio wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwendete, na tondũ nĩ atwendete mũno, tũrĩ makĩria ma atoria, nĩ tũtoragia maũndũ marĩa mothe moka. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe moka nĩ tũhotaga kũmatoria. To those we have come with, we are more than conquerors because of the love of God. Nĩ ũndũ wa wendo ũcio wa Ngai, nĩ atũhotithagia gwĩtiria kinya rĩrĩa magerio moka. Magerio moke na njĩra itiganĩte. Wahota gũcemwo wĩrwo, wee wĩ mũndũ ũtarĩ mwega. No Ngai nĩ tondũ nĩ akwendete, meciria macio Ngai nĩ akũhotanagĩra. Wahota kũigua rĩmwe nĩ ũrwarĩte mũno, ona ndũrahota kuma ũrĩrĩ. Magerio macio mothe, Ngai nĩ atũhotanagĩra. Na agatũma araika ake, na agatũma ndungata ciake. Igatũhotithia gwĩka maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka ta andũ. Kwoguo wendo wa Ngai nĩ mwega na nĩguo ũtũkinyĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai, nĩ tũkoragwo na ũtugi wake. Ngai nĩ atũtugaga na maũndũ maingĩ. O mũthenya, o mũthenya, rũcinĩ, thaa thita, hwainĩ, Ngai nĩ atũtugaga. Ithuĩ ti ũtugi wake ũtũrehete gũkũ. Mũgatugwo na ageni, na ithuĩ tũgatugwo na kũmenya andũ angĩ. Rĩu arĩa ngũmenya mũthenya wa ũmũthĩ megũtuĩka arata, nĩ tondũ nĩ wendo wa Ngai ũtũrehete gũkũ. Nĩ wendo wa Ngai ũtũmĩte tũke gũkũ. Na kwoguo nĩ ũndũ wake, Ngai nĩ atũtugaga na irathimo nyingĩ. Imwe tũtangĩhota gũtarĩria, imwe tũtangĩhota kũgweta, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũrathimĩte. Gũtũiga muoyo nĩ kĩrathimo. Gũtũhe handũ ha gũikara nĩ kĩrathimo. Gũtũma tuonage na maitho nĩ kĩrathimo. Arĩa marahota kũigua kũrũ aitũ no kĩrathimo. Na nokĩo tũngĩina ũtugi wa magegania. Tarekeni tũine hamwe njigue kana nĩ mũĩ. Ũtugi wa magegania.
kinyia hau ni undu wa tugi wa ngai ona maitho ni tuhingukaga to maitho ma mwiri ni kinya maitho ma kiroho tukahota kuona ngai agitwikira maundu mega akorwa ito tuli o hamwe eni ngai agatuhingura maitho ma kiroho anafungua macho yetu ya kiroho tunaweza kuona Selina tuko pamoja tunaweza kuona Waweru tuko pamoja pamoja kabisa ndio kwa sababu Mungu huyo ambaye anatupenda zaidi ya vile binadamu anaweza kutupenda ni atomaga toikare turiatuge makeria makeria naka utoka ukage mono mono ngai atwendete muno ni undu wa wendo ucio wa ngai ni tuhotaga kuhoya ngai na tukahota kumwareria nake agatucokeria mahoya maitu ni acokagia mahoya God answers our prayers because he loves us ni atucokageria mahoya maitu na ni atucokageria na njira ithio tutangihota kumenya njira ya magegania njira ya ungai wake ni tondu ngai ni mwega ngai ni atwendete na hindi ria twathie kuri we ta ciana ciake ni atucokageria mahoya maitu na ni atumaga tuikare tuiganeire na ni atumaga tuikare tumwetereire na ni atumaga tuikare tumucuthiririe na ni atumaga tuikare tuhorerete o hau wegaini wake akorwo itu turi o hamwe muikare muhorerete hau wendo-ini wa ngai muikare mukimuhoyaga muikare mukimucokageria ngatho muikare mukimuthaithaga ni tondu ngai ni aiguaga ciana ciake hindi iria mekumuhoya ona ithue riria tukumuhoya ni atuiguaga ithue tukite turi ageni tukite guku tondu ngai ni twamuhoire ati muthenya wa umuthi ugatuika kirathimo nigetha tuke tumuone nigetha tuke twaranirie nigetha tuke tuine hamwe nigetha tuigue kiugo kia ngai hamwe na nigetha tutindanie hamwe na nigetha ngai ithe witu aturirikane na atuike wega Bwana Yesu asifiwe kwoguo niä ngä mwendithia atä rä rä reke ni twende ngai må no na tondå ithuä tå rä andå twahota kå remwo nä kwenda ngai å rä a twendete tå tingä gå wendo wa ngai å rä a tå hete nä tondå tå rä andå no å rä a ingä enda kå må ringä rä ria ithuothe nä atä rä rä reke ni twende ngai reke ni twä rekererie harä we reke ni tå mwä rä gä rä re reke ni tå mwetagä rä re nä tondå gå tirä å ndå å ngä å tigarä te tiga gå ikara wendo-inä å cio wa ngai agatå hotithagia gå thiä agatå hotithagia gå thikä rä ria agatå hotithagia kå horera agatå hotithagia kwaga gwä tanga nä tondå rä mwe må tå rä re wa må ndå nä aihå ragwo nä gwä tanga å gaikara å gä tangaga å gaikara å gä ciragia å gaikaraga å gä taranagia no ona mataranio macio rä ngai nä atongoragia mataranio maitå nä atongoragia meciria maitå na kwoguo nä ingä mwendithia mwende ngai na må må thikä rä rie na må må hoyage mahinda me mothe nä tondå nä aiguaga nako ka å ndå ka må ico karä a ingä mwä ra kega makä ria rä nä atä rä rä atä ngai nä tondå wa gå twenda nä atå heire muoyo wa gå kå thä na rä rä a må tå rä re witå wa gå kå thä å gathira rä nä agatå he muoyo wa tene na tene mwathani agocwo nä agatå he muoyo wa tene na tene akorwo aitå nä må rä ahonoku må rä ahonoku mwathani agocwo nä tå gå gå kå goca we jesu jesu ga tå rå me ka ngai jesu thakame yaku ä theragia ndakå go oca mwathani eni twagoca nä tondå nä twendete ngai nake nä atwendete na nä aratå harä rä ria må tå rä re inä å yå wa gå kå thä na rä rä a matukå maitå nä tondå ithuothe matukå maitå nä magathira na ngai akä re må tå rä re witå atå rute må tå rä re wa gå kå thä atå tware kå ndå kå ngä kwega arä othe mwä tä kä tie ngai na må mwä hokete nä agatå he å tå ra å ngä å rä a tå gatå ra tene na tene nä ndä rä a ndatå raga gå kå nä kå rä andå amwe mathiri å tå ro-inä å cio wa tene na tene aingä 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 gä tå tikå ririkana Samuel Mwaura
Mario kwa Anastasia nigoririka na ndamwethagira ruthario acio the ni mathire ona ithyo muturire witu wathira wa gukuthi ni agatuhe handu hega no kiria kuri ni ati ni tumwende twende ngai na tumuthikiririe na tumenya ni atwendete na twirekererie hariwe nigetha aturathimage na agatuika wega na agatuceragira na akahuthira ndungata ciake nigetha igoka tugaikarania tugakenanira nake ngai agaturathima mwathani agocwo koguo ri tutikaigue ta tuhinyiririkite ni maundu ma guku thi ni tondu gutire kindu gitutigithania na wendani wa ngai uria wi thiini wa Jesu Kristo rekeni tukiende ngai rekeni tuturanie hamwe nake rekeni tuthikagiririe kiugo giake na rekeni tumuhoyage kaingi kaingi ni tondu ni aiguaga na ni acokagia mahoya mahoya hoyaga hare mwathani mahoya hoyaga hare mwathani donye harewe donye harewe ukanigwetereire rekani tuhoye mwathani ngai ni twagucokeria ngatho ni twagutia muno ni twagukumia ni tondu wi ngai witu ni utuhete kahinda gaka nigetha tucerere akurwa itu tugacokia ngatho ni tondu wa kumakora mena thayo tugacokia ngatho ni tondu wa gutwariria ati ni utwendete reke mwathani kiheo kiu kia wendo kuma kuriwe tuhote guikaraganagia nakio tukaririkanaga ati twakuhoya ni uri iguaga tukaririkana ati twagwita ni uri ukaga tukaririkanaga wega ati ngai ithe witu gutire kindu kingitutigithania na wendo waku ti gukura kana kunyiha ti ng'aragu kana ndwari ti kwaga kana kugia no ni tondu wa wendo waku ni uri tuceragira mahinda me mothe ni twahoya ngai ni tondu wa kuru aya tucereire witikire kumaririkana na njira ya magegania marathime mwathani no monekanire na njira ya magegania twahoya turirikane ati ni tondu wa wendo waku gutire kindu kingituhinyiriria ni tondu ni uritwaragiria o haria hothe turikoragwo turi ni twagutia ni twakunenehia theini wa ritu rya Jesu Kristo twahoya na twetekia amen hamaritwa ni jindi duta wa gaturu na ni nyendete mwathani undu wa kuhonokia kunjirira kiheo kia muoyo ndatorania maguku thi ndaruga mahaha handu-ini ha aciari aria maikaraga thiini wa giikaro giki na kiama kiria kirugamiriire muci uyu njuge ni tunyitite ugeni Reverend witu Reverend Dorcas na muthuri wake Elders aria mangikorwo haha wana kwaya wana media inyuothe kuma St. Andrews PCA Church turanyiha twi mbere-ini yanyu kuigua kwendwo ni ngai ona kwambarario niwe tondu ni turamenya ati ni mawira maingi mahingirwo na nigetha muthenya uyu tuike wa gukinyanira to uguo turoya kwendwo ni ngai ona kwambarario niwe tukaigua gukena ona kwenda ngai muno ngai wa mwe amwike wega ni undu wa gutucerera ona gwitikira gutiga mihango iria mundu ekaga o muthenya o muthenya na nigetha tukorwo tunyitanire giikaro giki na ni njui ati mukiuma thiini wa giikaro giki ni tugukorwo cia mbere ni twaria irio cia kiroho twerwo hatirĩ kindu kingitutigithania na wendo wa ngai ti kuhuta ti gutonga ti kuthina wendo wa ngai ni mũingĩ mwathani arogocwo ni twakena ni kuhuna cia kiroho na ni tũĩ ati mũkiuma thĩinĩ wa giikaro giki ati ni mũrĩtiga giikaro giki kĩna ũtiganu gũkĩra ũrĩa mũgĩtigire na ni mwambĩrĩirie tondu ndĩrona aciari aitũ no gũcimile mana smile and you are putting a smile on their face and by putting a smile on their face you are adding some days in their lifespan so may the Lord bless you we are not taking it for granted we are feeling really honored by the Lord ni ndĩrenda kuga aciari arĩa me thĩinĩ wa giikaro giki na giikaro giki ti kĩa thaa ici kĩambĩrĩirio 1967 na kĩambĩrĩirio ni atumia Women's Guild arĩa marĩ kuo a hĩndĩ ĩyo na mahikĩtio ni atungatĩri atumia acio na matiarĩ aingĩ no nĩ monire
at aciari matigirwo mena mathina maingi matari na giikaro matari na manyumba matari na thuria oni mao moragirwo hindi ya 1952 kwari bara guko Kenya na ni atigire andu aingi iria ithwe andu aingi matangimi understand andu a thaici ma hindi ya 1952 not 208 207 clashes no imuririkani ogwo ye atigire andu me IDPs oneyo niguo yatigire andu a edwa o makiuragwo andu aingi magitigwo matari na micie na magitigwo magithinika atumia cio magiciria ha o ha hakuhire marugaga irio magoka thini wa gikaro giki a toko deri he mundu taigwa gikuyu ni muraigwa okay sawa maka okana irio marugite thini wa gikaro giki na hatiari nyumba ici murona ici ciothe itiari ho no haha turi ni hari nyumba ya ndoro na hoguo ni thutha wakwa nyumba eno ya mafati ni hari nyumba ngi ya mafati iyo ya ndoro yakomagwo ni nurses newe ngi ya mafati yakomagwo ni arimu ao na hindi iyo ni hindi ya missionaries riria mainukire matigire nyumba ici itekuhuthika na nikuo atumia cio moka na irio makahea kurwaitu na magacoka makainuka no undu cio ndwakinyaneire tondu ni mare magoni gukinya hare irio ire ona mare ahutu tondu wa miaka na rugendo ru angi ni moigagona twainuka ri tukuraro haha tondu na twainuka gutire na handu tungikoma hatire na nyumba kugo hatire no tiganu na atumia makigia na reciria katutangi macokaniriria tumacokererie hamwe athuri na atumia acio mathinikite maikare handu hamwe tugoka tukamarugira tukerutira ona kurarania hamwe nao o muthenya mutumia omwe o hindi wengi ningi mutumia ucio ngi na magithio uguo uguo o makingihaga nginya 1984 mateithiririo ni uteithio kuma Lions Club Nairobi Central na Helpage Kenya niyo yamakire domu sithathatu iria cia mahiga kroni tuguthiu gutucere ni tuguciona na hindi yo cia kingiha ri makiona wira no waingiha na makimenya ati akuruto aha hakwi marathumbuka akuru ni aingi na makiambiria gukinyira akuru angi o haria o tio mama saragia ona thaici tithwe tumacaragia tucaragia aria maikaraga community iria i hakuhi na mukuru rathumbuka niyo yonaga mundu ndari na wa kumurora ndari na mundu uraikara nake na agatuika wa kumurehe o haria we don't discriminate tribe color religion when they end up here they stay here as one family we have Masai we have Turkana we have all communities represented here we have Kaba we have Mary is from Kaba yes and we have Maside from Western with Liadon we have Daura from Uganda Daula ni wewe ebu ifanya hivi anatafuta mwingine he's from Uganda but a Kenyan citizen and most of them because of the locality they are Kikuyus because of the locality of the home na atumia women's guild no maturitie giikaro giki makimenyereire na marioika matingitoria tondu wira wao ni mamenye matihota guka othe giikaro giki kugo mandikite aruti a wira anana nacio ni umwe wa uria maroraga utuku security guard na age atatu aria mamarugagira aria mamika sure irio ni cia hia matha maria magireire na aria mamahuragira nguto matihota kwihurira atatu atumia atatu makora umwe na ucio wa utheru na umwe ukoragwo wabici uria menyaga o muthenya ka ni marwarire ka ni marire ka ni mahunire nacio thianana marihagwo ni atumia acio women's guild na mageigua uru
tondu ni andu tutimoyaga mae mari arwaru tondu tungimoya marwaru tugutua guku ni thibitari na ni tuguko tukimoima ihoto ciao tondu emurwaru agirire gukorwe thibitari no kaguku tondu ni mundu ni maigua mwiri uru na ni tumatwaraga kuria thibitari Kikuyu Hospital kuria no, ni marihagio matithondekagwo tuhu no nginya marihe mbeca tondu andu na kuunja matikumenya ati kana kuroya maikaraga guku tuhu ni marihagio mbeca. Well, that's one of the challenges when they get sick because sometimes they go maybe to they admitted there and they incur big bills whereby the woman's guild have to pay and to look for the money. Atumia woman's guild matingitoria wira uyu marioika matoretie ni undu wageni na andu a wendi mwega aria matuceragira magaturehera nguo magaturehera irio magaturehera indo nyingi na magatuma undu ucio kana project ino ikorwo igithie na mbere na ni acio ringi muno mutungaritiri ena wiro ucio mahitukire thini wa gikaro giki makaheo mwihoko ni atumia women's guild hamwe na tungatiri aria makoragwo mahetwo gikaro giki ta moderator tondu gikaro giki thaici kuma rira presbytery ciathirire gitongoragio ni board of management no ni atumia women's guild na patron wao ni moderator thaici ni Reverend Mwati na niwe ukoragwo ikarire giti hindira board igucemania koguo ageni ni tumaigaga handu haraihu muno kana ni turugamagia maundu maingi nigetha ageni hindira meguka tondu ni tumenyaga ati no nginya maritiga otiganu momireria aciari aya mamonia kwi andu na kuria nja ni maririkanaga ati meguku koguo tiguteanirio mateanirio no othe makinyite guku na gitumi kiega na kiiganu maithoini ma Ngai o mundu ena rugano rwake ona tari amuro ona matari akuru muno takariuki twina ndegwa ari onaga gitumi giake ena fairo yake na he gitumi kiria giatumire akinye guku kiria giathikiririo na gikiiguanirwo ni board ya musio yo na thaici kuri ona ngime listine maroria moke na Ngai witu ni mwega tondu athiite agitunenehagiria mucii twina ndomu iharia iria nderaga Reverend nderaga Elda Gicheru mena Shadrack ni mokite mbere mekite pre-visit na ni ndamonirie iria turabatara curtain rods twina curtain andu matuhete no tutina curtain rods iyo no ikuingira andu na twina mugunda tuhetwo ni kanitha uyu wothe ukoragwo twi rungu rwa kanitha wa PCA na tukoragwo na mugunda muiganu wa kuongerera giikaro giki koguo na kuunja mugutuika basi daito mumere horo wa mucii uyu wa gwakuru na twina mugunda tungiunenehia na tuthakarie giikaro giki giikare kikiruku ta andu a PCA tondu andu a PCA ni andu moneka ni andu smart neguo ni ndahenania ona mundu agithi na bara wa PCA ni amenyeka ni wa PCA muthuri kwa muthuri wa PCA wathi ni ukuona mucii ucio ni mucii wa mundu wa PCA wandite tumitika hau uguo na kamubango tondu ni kwa mutaratara nake mutumia wa PCA ona agikinya uguo akinya na ucamba tondu ni wa PCA na ni atongoria koguo mucii uyu no twende uthakare mutuike ambassadors aitu Reverend tu ungigathakara gukira uguo kiu nikio gikeno gitu tungika utiga tutige legacy ati hinde atwari kuo na aria matongoragia ti mucii ucio ni wathakarire gukira uria twaukorete kiu nikio gikeno gitu na nigetha aciari aitu metiagire kuo na mateithikagire kuo we try to give them hope, love and care. Although we can't give 100%, we try our best.
na atumia cio ni mamika cio ati ni ati akurwa ni mari menu rosini manywe mokira rosini manywe sai na mugate niguo thainya ni munyuri ocoro thaa thita na nuthu mari eraji mari eraji thaa ikumi na imwe mari esapa na manywe sai macoke magakome na Tuesday to omuthi ni makoragwo mabangirwo ni mekuria chapu niguo muria safasi Maria Safasi na Thursdays. Na gikaro giki maikara ta family mwe na magaikara makenete na nitukenaga niyo tukiruta wira wa Mwathani. Tondu ni wa Mwathani ona togo mumacereire. Taru mungiuma muthie Jaya Gate. Musoke musere ringi. Amwe mekuga muri ageni angi. Tondu angi matiraririkana. Na referendum toni okire tene ni acemanirie na amwe. Ni acemanirie na Jeri na acemania na Aduta. Some have dementia and Alzheimer's. Ona muona maikarite hataru muthungu. Muthungu ngimuria guku ni kundoi. Kugwo hewira muingi acio mena Alzheimer's na dementia mekurutirwo no athambirio ekirwo nguo athondekwo ni undu wa everyday smooth learning of the day. Ekirwo nginya uhoro ni diaper. Na ni aruti acio awira acio marutaga uhoro wotheru. Na mostly atumia mutugatiri nio ma affected oni uhoro ucio muno wa dimensio wa kiriganiro na no tuhoyaga ngai na no matukene matituragwo no mundu ndiramenya kuri ari ungiraga kumwita hari ari oke ari ende kuririkana ungiraga kumuruta hari ari athitoro ndangiririkana ona ungiraga kumukomia takana no arare aikarite thi no ngai ni atuhotithagia tuthie na mbere na gutungata tondu togwo ndamwira ati mungiuma mucoke matingimumenya wira uyu wothe mugwika ona kumehe kigo kia ngai ona kiria giothe mumareheire tuge wira uyu ni ngai turekira tondu they don't have anything to give in return but God is there ngai niwe ukumwika maundu mega amurathime ni undu wa gutwiciria na guka thiini wa ikaro giki na ni njui ti iria mbere ni muri mwoka ringi muri mwacera guku muri arata aitu na no muguthi na mbere na guka turuta wira wa Mwathani tondu wina irihi ngai ni egutorathima na thina mbere na kumwika wega mici-ini yanyu amwaramiria mihaka na thina mbere na kumwenda gukinyia hau kwoguo tutinoka moko matheri nitumureheire indo ciĩ haha na ngai aromurathima mugicihuthira ngai aromwika wega aromuhe kinya urugari wake thiini wanyu nigetha muture mumwendete na nigetha muture mumugocaga ona mugaga ni ngai mwega Mwathani agocwo and to us this team this is a place that you can come as an individual you can come as a family you can come as a group you can organize yourself we receive everything that is brought by anyone because it is a blessing and so I want to encourage even our young people you can organize yourself as the youth I have ever met some youth here who come here to do the donations. So we are going to donate or we are going to give. Kiria giothe tukire nakio nigetha tuheane na kiamukirwo. Nitukwamba kuhoya nigetha tuneane indo ici hari Mwathani na nigetha akorwo itumugicihuthira cikorwo cienyamure toto uria imwe mwamuritwo. Githe mutiri amure? Eni, mukiri amure ti andu othe makinyagia miaka iyo. Imwe turaigua guku miaka mingi ni murathimitwo na kirathimo kiega kia miaka mingi kinyoga kura muri arathime reke ni tuhoe Jerry reke tuhoe ni twagucokeria ngatho Mwathani na ni twagutia ni wega ni tondu wa gutuhe muthenya wa umuthi ni wega ni tondu wa muci uyu wambiriirie kugerera ndungata-ini ciaku ni wega ni tondu wa gukora akuruma twetereire ona ni wega ni tondu wa ithuĩ tukire kumacerera ngai ithe witũ ni ũtũrathimĩte na njĩra itiganĩte indo ici tũrehete haha ngai no imwe cia irio tũrathimĩte nacio tũrehete gũkũ nĩgetha akũrũma hote gũteithĩka na rĩu ngai ithe witũ indo ici nĩ twahoya Mwathani atĩ ciĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku nĩgetha ikĩhũthĩrwo nĩ akũrũ aitũ cikorwo ciĩnjĩtĩkĩrĩku nĩ twahoya ũcitherie nĩ tondũ imwe nĩ ikũrĩo na akorwo nĩ nguo nĩ igwĩkĩrwo
akorwa ne kindu gya gukomera ni gigukomerwo etekira mwathani gucitheria etekira mwathani gucitwa jagereru cia kuhuthirwo ni akorwa itu twahoya gurito ni na Jesu Kristo mwathani witu na ria morio na ria roho mutheru ido ici ni ndacineana cia morwo ni ngai na cihuthirwo ni akorwa itu ni tondu ngai ni amendete na ni agutorania hamwe nao Thini ware twa ithe witu na ria murio na ria roho mutheru. Amen. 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 So organizers moke na Madam Jane on behalf of the home nigetha amukire indo ici. So Jane accept all these gifts from PCA St. Andrews during this Thanksgiving week. We are giving thanks because of the Lord's doing. And may God bless this home, and may He bless the old people as they use all these things that we have brought. Amen? Amen. Amen. Thank you. Thank you. And on behalf of the management of this home, I take this opportunity to tell you, St. Andrews PCA Church, may the Lord bless you. May you never lack. May the Lord expand your territories. We miss enough good words to say thank you. For the concern and your kind generosity you have shown to this home. May the Lord bless you. God knows how we are feeling, although words are not enough. Words are not enough to tell you thank you. It's a lot. It's a lot of food stuff. We can't consume in a day. We can't consume in a month. It's a lot. It will take us so many months. So may the Lord bless you. Take our legards to St. Andrews other members who have all contributed. May the Lord bless you. May He expand your territories. May He keep you in good health for you to be coming now and then. And also, another time, alone or in a group, the gate is wide open. You are most welcome.